Mucemanio-inĩ wao mwaka wa arĩmi a gĩthĩi kĩa Matara mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo arĩmi monanĩtie kwaga kũiganĩra kwao na mathabu marĩa mathomeirwo nĩ arũgamĩrĩri a gĩthĩi gĩkĩ. Arĩmi maugĩte thengia wa kĩo kĩao mĩgũnda-inĩ, thogora wa kũharĩria macani rĩrĩa mathiĩ gĩthĩi nginyagia kwendio nĩguo ũramauna moko. No tũtikoragwo tũtegũthondeka baida tondũ ithuĩ arĩmi, no nĩ tondũ andũ arĩa maratũtongoria kwaga gũtũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No tũngĩona andũ megũtũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mena ũtheri-rĩ, baida nĩ tũgũthondeka. Na in fact tũtũrĩtio o twĩragwo mwaka ũyũ ũngĩ nĩ tũkuona mbeca. Mwaka ũyũ ũngĩ tũkuona mbeca. Tũgakĩona tarĩ kũhenio tũkĩhenagio. Tũgakĩona atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno tũmenye na tũheo kĩhumo gĩa cost production ĩrahaica nĩkĩ. Oho nĩ matetetie imwe cia tabarĩra iria gĩthĩi gĩkĩ gĩtabanĩtie, imwe ciacio makiuga itirĩ na umithio ta mũgũnda magũrĩte nĩguo mahande mĩtĩ ya ngũ. Gwekirwo ũndũ na ũndũ ũcio ndũtũteithagia, tũtũragwo kwa Kenya Power ona today. Rĩu nona ũcio warĩ ũndũ wa ũtarĩ wa ũteithio na warĩ wa hathara. Kana forest ũrĩa twandĩkĩte mũgũnda ũcio tũmũrĩhaga 45,000 o mweri. Ũngĩka ithabu rĩu na mwaka mũgima na mĩaka ĩrĩa aikarĩte kũu mĩaka 13 arĩte mirioni 7 gaturumo kĩndũ. No iria tũrahotire kũgetha kuo cubic mita 1,500 nĩko iratũreheire kĩndũ mirioni 3. Ũgĩcoka ũrute cost ya maguta kũcigĩra na ngari ũkona nĩ hathara twathiĩ, na nĩkĩo tũreciria kweheria mũgũnda ũcio. Shareholders a Matara metĩkĩre twendie mũgũnda ũcio nĩgetha tũhote gũkinyũkia na mbere, tondũ mũgũnda ũcio wagũrĩtwo wĩ gũteithĩrĩria ũthĩi wa cai mwena-inĩ wa kũrehe ngũ. So agĩkorwo mũgũnda ũcio ndũrarehe baida ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ kaba wendio tũgũrĩrwo. Ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ ugĩte ũrenda kũgarũrĩra imwe cia macini iria ihũthĩkaga gĩthĩi-inĩ gĩkĩ nĩguo kũnyihia thogora wa gũthĩa macani. Mũrũgamĩrĩri wa KTDA David Shoho augĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na gwethera arĩmi thoko kũndũ gũtiganĩte nĩguo makona umithio makĩria. Nayo value addition nĩ macani makinyĩte mwena wa Ghana, actually no tũgũthiĩ kuma launch the next week. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.